tena ririkana o muthenya wa umuthi heri mugakorwo wi TBT koguo o muthenya na ikereka aria guga kihoka ati ni warahuka wega ni wathie kumatha we uragiukira gukorwo gigika maundu maku kana ni mamushikana ni maria mangi ni ngatho ni gutirithania na ithu na ririkana no twaririe hana thiini wa mutambo witu wa Facebook ni Kameme TV Kenya kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya no ko tunyitukia ku na 21182 ari namba itu ya SMS kahinda gatari kuraya nie mwara wa ngethe gukorwo ngirora kindu gigwite ndumiriri ciaku menye wakiarahuka wi mwena uriku tekanaga muno riria ukunyitanira na ithui na tukamenya ati ni uratunyitukia haria hothe ukiri no mbere ndaya ndenda gukumenyithia ati ndina ciringi 100,000 ndina ciringi 300 na ndina ciringi 10,000 o mbeca ciothe ni ciaku na ni njira huthu muno makiria ungihota gukorwo ugiciamukira na igakorwo igiguteithia ni hare thiini wa paybill ni yaku ya 137171 hare thiini wa M-Pesa hau he account name wero wekire account name ukwandika K peke yake na wetio ciringi kana uraigithia ciringi 99 na ugakorwo ugikihotanira ciringi 100,000 kana ciringi 300 kana ciringi 10,000 ni njira huthu muno makiria 137171 ndemwa ni kwandika we account ukandika K ugekira ciringi ciaku 99 na ugakorwo ugikihotanira ciringi 100,000 ciringi 300 ona kana ciringi 10,000 cita bonus na bonus oikara ukinaigagirerio kuria thiini wa mutambo ngakuona Joe Wisdom ukaiga ngethi nyingi kuri gitanga kia Murang'a na Kairiti Karunda you're watching from UK United Kimbo uko Kimbo asante sana mundu gitosho watu na good morning wikigajo Nyeri count me ino shone niki wa mutito abinjeri ukaiga we present Ibrahim Dongo na mundu ugwitwo Kariuki wa Kariuki Electronics and Electrical Shop wikuo na Dongo wa Nyabura Origo kaiga na wikuo muno makiria Wajiro wa Doro good morning na Philip kama wazima asante sana na Degwa wa Nyadaro na wikuria Nyama Tamu Butchery Roiro OJ ni gatho ni gwithina beno wikara na thiini wa mutambo aya now Username Investment Limited ni marenda wikare wina ngondo na wikare wina ngondo kuria mwena wa Lanet magakurehera project wito Serenity Springs kuria mwena wa Lanet na username marakwira project ino ni very prime tondu 20 minutes kuma haria Nakuru town ni hutetie fara ya rami ya Nakuru All Kalau na kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kundu guthaka kundu guku ni gwa kirathi ni gutanyitwo gukorwo kuri na controlled residential estate ihakuhe na mathukuru mathibitari na estate cia kiriu. Serenity Springs Lanet ni kundu kwega muno wa gwaka mucii waku wa guikara thiini wa City of Nakuru na wehike wigire na broti thiini wa Serenity Springs Lanet ukenerio thaka wa Lanet na kwionera Lake Nakuru kwina mai kwina thitima kwina perimeter fence kwina estate gate na farashia thiini ni thondeke thogora wa gutumura ni cash price milioni 1 na ciringi 499 deposit ni ya ciringi 150 urihe na thiko 30 ningi no urihe o kahora kwa ihinda ria meri 12 oho ni kuri na commercial plot free site visit ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kubuka gite giaku tuma kiugo Lanet wandike Lanet hare thiini wa thimu yaku utume kuri SMS 20321 andika Lanet utume kuri 20321 nigetha hote kuigwa kana uhote gukorwo gikimenya horo makiria wigie Serenity Springs kuria mwena wa Lanet ukireherwo ni Username Investment Limited kundu kwega muno thiini wa Nakuru City. Tugaithina mbere guku thiini wa Kameme TV muthenya mweru muthenya ungi wa kugeria na muthenya wa gukorwo tugikithie na mbere na gutindika muturire na kiriko ni thire nie mwari wa ngethe riu ndina ciringi 100,000 na ririkano na ciringi 300 na muhotani akiriho mundu arahukite tene ni tene mapema ni best akageria haria thiini wa 137171 hare he account agekira ndemwa K na ciringi ni 99 akeho gutanira ciringi 100,000 etagwo Nancy Wajiko niwe wihotanire ciringi 100,000 niwe gukorwa kiri muhotani witu wa mbere na gutiri undu ungi ni gukorwo gikimunengeria cekerice. Nancy, good morning.
Poa sana. We mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Laikipia Kamunyu. Laikipia? Kũhana atĩa kũu? Gũtirĩ na kaũru nĩ kwega. Nĩ warahũka wega biũ? Nĩkĩ wĩkaga kũu? Niĩ no kũrĩmia haha na harĩa ũguo Ehe. Gũcaria kamũtu. Harĩa wonekera? No karutwo? Ni biũ. Kabisa. No wakĩgeria mũnyaka waku thĩinĩ wa 13771? Nĩ ngũgeretie ma. Ndeto njega nĩ atĩ 100 nĩwe cioka kũrĩ wewe wĩ Laikipia County. Kĩroko kĩu gĩothe. Kabisa. Rathimwo mũno. Onawe taguo Nancy. Na igĩgũteithia na ũkĩgĩe na ihinda rĩega. Ameni. Ũrĩa megũkumia. Ni. Asante. Karibu. Alright, ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Nancy Kĩmanjĩka nĩ 100 gũkorwo agĩkĩhotanĩra na agakorwo agĩkĩinũkiria ciake. Ririkana o tũgĩthiaga na mbere Kĩhumo wa Maina akĩingĩra nĩ egũkorwo agĩgĩkũnengereria o ingĩ koguo ndũgathenge thĩinĩ wa mũtambo. Joseph Wachira wa Maina ũraiga weterera wĩ kũrĩa mwena wa Tanzania, salimika sana. Na mũndũ gwĩtwo Kamau Msenangu wĩkia Mwangi Division ni Gatũndũ South Kiambu County nĩ ngatho. Na mũndũ ũgwĩtwo Wilson Mwaura wĩ Juja, na mũndũ gwĩtwo Ndegwa Nyambura Ngai kuona o rĩngĩ, na mũndũ gwĩtwo West Kago aiga Nyeri thoko nĩ nyingĩ kwĩ imwe itagwo Soko Mjinga. Nĩ gũkũrĩte atĩ kũrĩa kaunti ya Nyeri thoko we nĩ ikoragwo ĩ nyingĩ, na nĩ ngatho mũno nĩ gwĩtwĩra ũrĩa gĩtagwo na ũkĩrĩ mwena ũcio. Na mũndũ gwĩtwo Njoroge na Eric Batika asanteni sana, na mũndũ gwĩtwo Shirũ Ngai kuona o rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambo. O tũrĩa ndĩkwĩrire mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo nĩ gatithio egwĩkĩrĩtwo agĩgĩkĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta maũndũ merĩ kana matatũ, maũndũ makĩgie ũthii wa na mbere, maũndũ makĩgie ũtongoria wa bũrũri, na mũno maũndũ makĩgie ũteti wa gũkũ gwitũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩa kĩrĩma, tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ. Angĩ nĩ tũrĩ marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio. Twĩna mũmbunge Mwachimi wa Eric wa Mũmbi kuma kũrĩa mwena wa Mathira, na tũrĩ na mũthathari wa maũndũ ma kĩũteti ũgwĩtwo David Ndung'u. Koguo niĩ mwarĩ wa Ngethe gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkũria na njĩra ya gĩtĩo. Ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, tũrakĩrũka kana tũrakinyũkia ikinya tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa Kayu Ka Ruriri. Thiĩ na mbere na gũtwĩrora kana nĩ mũtambo-inĩ kana nĩ Facebook live, na gũtiga ndũmĩrĩri yaku na mũno mawoni maku. Nĩ twendaga gũikara tũgĩkĩaranagĩria na tũgũterefwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, na ndigĩthiĩte haraya. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, no ndĩrĩũka nĩguo tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Ndirikana no twĩhagĩra nyũngũ yarĩ kĩratha tũmĩthonge ndehĩa na tũkorwo tũgĩkĩrĩa irio, tondũ mũthĩ nĩguo mũthenya wa tũgĩkaga maũndũ mau mothe. No mbere ndaya twambe tũkinyũkie thĩinĩ wa ikereka rĩa Kayu Ka Ruriri. Ndũkae gũthiĩ haraya. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania nawe nginya rĩrĩa ikĩgera thaa 2 na ndagĩka hau ũguo. Na ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwenda na tigo gĩtua cira, na tondũ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka ĩtĩkĩre na gĩtĩo tũtirithanie nawe na njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria nĩ nginya gũtwarĩria. Na nĩgetha waigua twĩna heshimiwa kana twĩna thĩinĩ wa studio, ũngĩenda kũmenya ũndũ oro wothe ũteng'ere harĩa thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, ũikie mũhwaro hau ũguo nĩ gũkorwo ũgĩkĩona kĩũria gĩaku kana ndũmĩrĩri yaku, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩteithania nĩ tondũ ngwĩraga kĩmenyi ũmwe ndatũraga. Thengio kairĩtu kau gagwĩtwo Nonsizi nĩ gakũrĩa mwena wa Runda, bũrũri ũrĩa ũtarĩ ĩngĩ. Aya rĩu gũkũ nĩ gũkorwo gĩkĩmũnengereria mwaro thutha ũyũ nĩgetha nake akorwo agĩgĩtũtereba no mbere nene twambe twaranĩrie na atongoria. Tũgũkorwo agĩkwĩra twĩna Mwachimi wa Eric wa Mũmbi kuma kũrĩa mwena wa Mathira, na Mathira nĩ ĩrĩa yarĩ ya gĩthomo, ndiũ kana thaa ici no ĩratuĩkire ya gĩthomo, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria. Na twĩna bwana David Ndung'u, nake nĩ mũthathauri maũndũ megiĩ ũtongoria na ũteti. Nĩ tũgũkorwo tũkĩikia maitho ũrĩa bũrũri athiĩ na mbere, Januari twambuka na mũrurumo ũhana atĩa. Macio nĩ mamwe marĩa tũgũkorwo tũkĩaria, tũkĩmũrĩka nginya sector ya gĩthomo, na ĩroneka ta ĩgũkorwo ĩrĩ
na ciuria nyingi muno makiria mwesh yes mbere munyiti ogeni asante ambe ngone kanya gaka nigetha ukeithia mwiroreri ndigetha coge tuingire hena kiuria kingi ndinakio no amba mageithi thengiũ mũno maitha ndakena mũno nĩ gũka gũkũ tũcire mwaka ũyũ tũtiĩrĩgaine nawe so happy new year yũkĩte gũkũ mwaka ũyũ wa 2024 nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkĩnjĩta na nĩgetha tũgĩũke tũcire he ngeithi cia andũ a kũrĩa Mathira nĩ manjĩra ngũgeithie nĩ makenaga rĩrĩa watwĩta tũgoka tũgacira maũndũ ma bũrũri maũndũ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ na of course maũndũ mao ma Mathira tondũ nĩmo maheire wĩra ndĩmatetagĩre koguo nĩ ngatho twĩna thayũ mwaka ũyũ nĩ ũrambĩrĩirie wega na tũkũhoya Ngai agĩtũige ho nĩgetha tũhote gũtungatĩra andũ arĩa matũthurire na tũhote gũgĩcirĩra nyũmba itũ ya mũmbi. Thank you. Na nĩ twacokia ngatho nginya nĩ gwĩtĩkĩra gũkatũkia kana tũgĩcire rũcinĩ ruothe. Mathira no ĩtũire Mathira gĩthomo. Mathira tũkĩmũrũkana na kĩrĩa Mathira ĩtagwo Mathira ma gĩthomo. Nĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩambĩte rĩgathiĩ thĩ kidogo, that is the truth. No rĩu Mathira nĩ ĩcokete Mathira ma gĩthomo. Ciana citũ nĩ ireka wega, more need to be done. Nĩ tũkũbatara tũkĩke kwĩragwo hĩndĩ ciothe nĩ hakoragwo na rumu ya improve. Koguo nyambe njokerie arutani aitũ a Mathira na ciana citũ cia Mathira nĩ ũndũ wa kĩgeranio kĩu maraikire matineka ũru, nĩ marageririe mũno pongezi no tũgũkĩria performance na nĩgetha gĩthomo gitũ kĩagĩre na ndĩna mĩbango mĩingĩ ĩrĩa ngũgũtarĩria ica ikuhĩ ĩrĩa ĩgũtũma Mathira ĩcoke ku Mathira ma gĩthomo. No koguo rutineka ũru ndingĩcambia ciana citũ cia Mathira, ndingĩcambia arutani aitũ nĩ marerutanĩirie hamwe na aciari nĩ tondũ nyũngũ ya gĩthomo ĩkoragwo ya mahiga matatũ, mũciari mũrutani na mwarimũ nĩ marageririe hao na hene na in most schools turonire improvement. Koguo pongezi sana arutani a Mathira na ciana na aciari no tũkũnyitanĩra nĩgetha twambambatie kabisa. Thank you. Naga mũno makiria hau ndirariganĩrwo kũria atongoria arĩa twĩnao nĩ tondũ rĩu nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire mwaro na kũngĩthongomana nĩ kuga rĩu no tũtumanĩrwo nĩ nduma mwĩkuna nĩ ũru mũno makiria. Bwana Ndogo karibu sana ũhoro wa mwaka mwega. Nĩ mwega mũno ngwĩra mwaka mũkũrũ acokia ngatho mũno. Asante. Nĩ kwega mũno ũgũtire harũ hena ndikuona na no wega nyambe ngeithie mwĩrore witũ na ndĩ tũtirĩgaine nake nĩ ngatho mũno nĩ gũtwĩta once again. Kerĩ gwĩthia mũtumia wĩtagwo nyina wa Gathuo ũcio nĩ cũcũ arĩ o kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thubukia Kĩanda sana. Reke ngeithie athuri erĩ hau, ũmwe etagwo engineer Mwangi Ngize ũcio ũngĩ etagwo Stefano kijana mdogo ũcio nĩo tũthimagĩrwo na ibuti tukarima hamwe. Kuma ndamera nĩ ndĩroka gũkũ mambirie kũnegenia ndamera ndakinya nĩ ngũmũgeithia. No wega mũno. Asante. Thank you. Tuthirirwo hau ndoriria Mũheci ũhoro wĩgiĩ gwitũ na mũciĩ Thubukia, Mũrang'a, Nyĩrĩ kana kũrĩa tũraria rũthiomi rũrũ roni performance yathi atia ino tũraria horo tondũ kwĩna aciari nginya rĩu irathiĩ na mbere atĩ ici iraribote ngiribote kĩndũ rĩ atĩ nuthu yacio rĩ roni twathiĩ atia. Reke tuge ũngĩthiĩ njera rĩ andũ aingĩ ũngĩkora no itũ, ũngĩthiĩ Gĩkomba rĩ andũ aingĩ no aitũ, ona ũngĩthiĩ thaa ici bengi rĩ andũ aingĩ no aitũ. Ndikuga ũhoro wa numbers ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ti mũico wa thĩ, guo ti wega gũgĩthiĩ purposely kũgũa kana kũhĩtũka, nĩ wega ũkahĩtũke no wega nĩ ũrĩa ũgwĩka warĩkia hau na rĩu hau nĩho atongoria na andũ arĩa me mbere magĩrĩirwo gũ step in nĩgetha gwĩciria nĩ kũrĩ andũ aingĩ athomu mũno na gwĩciria he mũndũ ũtoĩ mũndũ na warĩ mũũgĩ mũno no ndeteithirie na he mũndũ ũtahĩtũkire na nĩ eteithirie, ũgakora mũndũ warĩ mũũgĩ nĩ atuĩkire mũndũ wa gũikara o gĩcagi-inĩ. Ũguo ũrĩa niĩ ngiuga tũgĩ mũhecimiwa nyũngũ ya gĩthomo nĩ ya mahiga matatũ, mwana arĩkia ahĩtũka kana agwa rĩ thutha hau nĩ harenda mentorship ĩkuonio ũũ nĩguo mũndũ ikaraga ona ũhĩtũkĩte kana ũgwĩte. Rĩu wĩingĩ witũ no tũngĩkĩgĩa nuthu. Reke tũgirĩre hau ha gĩthomo tũtanauma hau mũhecimiwa
nä tondå njå kwä na mä taratara ä rä a wä nayo ya gä thomo no mbere nene ndacåthä rä ria honge iria irå gamä rä ire maå ndå megiä gä thomo maroiga ti kwega nä tondå wa nginya å rä a kä gene gä koretwo gä kä rekererio na thaa ici nginya ngathä-inä tå rathoma ngiri inya tu nä cio mararekereirio na maragä kä nä magå kinyä rwo korwo nä ngiri 10 na rä u å rå gamä rä ri roiga rä u aciari no tå metirie mbeca na thaa ici nä å rä a kå hana ndiä å rona nä tå ratwarithia maå ndå å rä a kwagä njokerie thirikari itå ngatho thirikari ya Kenya Kwanza nä å ndå wa kårekereria 34.1 billion cia capitation iria igũkorwo igĩthiĩ macukuru maitũ ma primary JSS na secondary schools nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra gĩthomo. Mbeca icio irarekereirio nĩ ngayanie Maina na mbeca icio iria ikwamba gũka rĩrĩ cia first term tondũ rĩu ũhoro ũrĩa nĩ wa ma nĩ atĩ economy itũ gũtirĩ na mbeca icio atĩ ũrĩa tũngĩhota kũrekereria mbeca ciothe cia mwaka mũgima. Koguo nĩgetha tũhote kũrekereria mbeca nini haha iria ingĩ hau nĩkĩo kũronekire nĩ wega nĩ twambe tũrekererie cia first term na nĩgetha macukuru mahote kwĩrũgamia cukuru ihote gũthiĩ na mbere second term ĩgĩkinya rĩ tũkorwo tuongania mbeca ingĩ nacio twĩkĩre. Koguo niĩ ndiguona hena mahĩtia atĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereirie mbeca itarĩ ciothe cia mwaka mũgima. Hena budget ya capitation ĩrĩa ĩkoragwo ya mwaka mũgima no thirikari ĩramba kũrekereria cia first term na noguo gũtũrĩte ũgĩkinya second term tũkorwo tuona mbeca ingĩ ningĩ twĩkĩre. Koguo gũtirĩ handũ cukuru ikũrũgama na cabinet secretary Machogu nĩ araugire gũtikongererwo school fees atĩ tondũ mbeca itinoka ciothe school fees ndĩkongererwo na ithuĩ tũrarekererio mbeca nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra ciana na bursary na sponsorship iria tũheaga ciana. Koguo ndarora tondũ rĩu ciana nĩ iracokire first term na kwĩna capitation ĩyo ĩrarekereirio na ithuĩ twĩna mbeca cia gũcokia ciana cukuru at least ndikuona ciana ta ikũremererwo mũno nĩ tũgũthiĩ macinani na nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra ciana citũ ihote gũcoka cukuru tũnyitĩrĩre aciari na nĩgetha tũhote gũcokia ciana cukuru tondũ Maina kĩndũ kĩrĩa tũngĩhe ciana citũ cia bũrũri ũyũ no gĩthomo. Tũngĩ collapse sector ya gĩthomo bũrũri wothe no wa collapse. Koguo no nginya ithuothe tũnyitĩrĩre sector ĩno ya gĩthomo na nĩgetha tuone nĩ ĩrathiĩ wega na nĩgetha ciana citũ itikage gĩthomo. So there is no problem. Na mbeca cianyu no confirm nĩ njũku rĩu nĩ tũrarekereirio mbeca na niĩ Maina nĩ ngwenda gũgũtangathĩra ũmũthĩ atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo kũrĩa Mathĩra. He mũbango ndĩrathondekire ndĩrabanga ndĩreka benchmarking ũguo ndĩrabanga na mũbango ũcio ngaũrugũria rũciũ kũrĩa Karatina Stadium thaa 3 cia kĩroko na nĩ njĩtĩte aciari othe a day schools secondary day schools cia Mathĩra kwambĩrĩria tamu ĩno tũrĩ ĩno ya January nginya rĩrĩa Jesũ agacoka mwana wothe wa day school arĩrĩhaga bithi ciringi 1,000 per term. Na koguo mũbango ũcio nĩ ngakorwo ngĩũrugũria rũciũ nĩ bangĩte mbeca nĩ tũcirĩte na arutani tũcirĩte na BOM members na nĩgetha hote kũnyitĩrĩra gĩthomo kĩa Mathĩra for one reason ciana iria ithiaga day schools nĩ cionekaga tarĩ cio itekĩte wega na ikoneka ta icio itagakorwo na mũtũrĩre mwega no ndĩrenda gũcenjia narrative ĩyo. Our future ya education ya ciana cia gĩcagi day school na no nginya tũkĩrie cukuru citũ cia day school itigage gũtuĩka nĩcio irathiĩ mwana ũrĩa ũgĩire marks 100 tũciũkĩrie ikorwo ci competitive akorwo nĩ ta kũrĩa Nyĩrĩ cukuru wa Ngũngũrũ wa secondary day school ũgakoragwo ũgĩcompete na Nyeri High kana na Ngandũ njũkĩrie cukuru citũ na to mwena wa irio peke yake nĩ wholesome andũ acio nĩ makĩre laboratory njega nĩgetha mwana wa Nyeri High akĩingĩra laboratory njega gũthoma rĩ mwana wa Mathaithi day akaingĩra laboratory njega gũthoma magathoma the same quality of education tondũ makagerio na kĩgeranio kĩmwe na koguo njĩre aciari othe a day school tũgacemania harĩa Karatina Stadium thaa 2:30 na nĩgetha tũ launch mũbango ũcio nĩ bangĩte mbeca na koguo mũciari arĩrĩhaga ciringi 1,000 per term na nĩgetha tũthondeke gĩthomo nĩgetha tũthondeke nginya gĩthomo kĩa day. Koguo ndarora nĩ nguona rĩu gĩthomo mwaka mũgima no per term koguo mwaka nĩ 3,000 mwaka nĩ 3,000 mwaka arĩrĩhaga 3,000 na cukuru icio ciothe nĩ
make sure o cukuru ina laboratory tondu to guthie cukuru tunakorea ni guthie no gathoma githomo quality ugathie ugakorwo na laboratory njega mwana uri ungi wi cukuru njega kingira guthoma chemistry ona mwana uyu wa day school akaingira gathoma chemistry nigetha thutha wa miaka 5 tukorwo tukiritie cukuru ici cia day ciana iria inyururagio ithiaga cukuru cia day ati nicio itahetokire onao makorwo makigia B+, A- na A na hau niho ndirenda gukinyithia cukuru cia day schools ni mubango mwega muno makitana ugathiriria kwenda kuga ati ni undu interesting tondu riri na ane wega wambia no horo wa githomo yonire andu hamuraga makiuga horo wa ndindi nyoro na ungirora siasa cia Mount Kenya tha ici ri gwiciria cira organized through benchmarking ya githomo because taru de flagship yake ni thukuru ru na no mundu akioneka ni arathie uguo ru mheshimiwa arithia kwa korio urawika ta ndindi niki ru horo ucio wa 48 degrees thousand cia kinya ire gwiciria no tuko deal naguo tondu rĩo ta ciaca citũ ciracokerera githomo na ni undu mwega muno tondu he ungiuthie uture ugagenie nyenjaga mai na ni kuri njui he ungiuthie uganie njakaga mathukuru reke tu ndeciria youth I don't think mheshimiwa now the more fan muno ikiuga youthful politician the future rather is being organized around education na ni undu mwega muno ucio kuri kurora rucio ni rucio na ngiongerera baina hau toirathi to laboratory bangite ni nginya revision materials tondu koraga muciari erwathi agure revision materials cia ngirigire ndage afford muciari uyu arathie kibarua agathukuma ciringi 300 300 macio nimo maririo nimo maroretwo fethi na maundu maria mangi so ndirenda go capacitate cukuru ici nginya na quality revision materials na nigetha ciana ici igakoragwo igika revision iria yagiriire kamaguragira mabuku ma revision na nigetha magathomaga githomo quality koguo ni gukiria githomo na nikio ndakwira mathira ma githomo finally back mathira ma githomo ndacokia ngatho tondu ni njikarite gicagi muno ni njui muturire wa gicagi ni boni tao wera gwatia kaboni ni njui uria andu metungumanagia gicagi nigetha mundu one 500 na ndrona tondu taru ithui twi guku Nairobi no tucangiagira kuria gicagi ati hena muciari wina mwana secondary ona no ere mamu wao reke ndihe mwaka mugima tondu ni 3,000 ona handu otira tumangirire tondu wa mbere marakiriha nyingi na otogo mheshimiwa Roiga bwana Ndongo ni wega atongori tu mafocus na quality ya githomo nigetha tumenye niki giki tondu no tuguthondeke maundu maya mangi mothe irathi ni kosi sawa acino mage kuri habesha nyingi no tukorwo end game no turutire mwana handa ndino gahuka ni njuru ni njega muno no wega turoi rucio ri maundu ni maracenjia kuri uria mari taru ungirora andu ingi marathie kuruta mawira ri na gukorwo raya ri kora mundu athie gutuika plumber kana guthie guthondeka dirisha na nikio raigwa nikio ngukwiraga kwituka na kugwati thina ona tukiimprove mathomo ri guciria kwena facilities nyingi muno cia vocational training TVETs everything mundu wagwa ni atige kwirwo ni agwa ni atwarwo aheo skills tau thirikari gwiciria ina mubango wa export I think 500,000 jobs abroad no cio ni wira ku ni ukuhota nginya gucokia bia guku andu makinya haria ri twarikia kuma quality education to ti othe makahituka ri ninge tucokere haria ha go train andu vocational training icio mundu akaheo skills ya guikara maisha oko ni computer oko ni kuruta wira no moko na andu ni marahota nigetha to create frontiers jeru cia gwetha bia to kwira mwana thoma ukandikwo ninge makinya haria ri tuongerere githomo gia kwiongerera ugi fulani ko ni gutuma oko niki ukora to create capacity at Kenya workforce mundu ucio no ngimuruta wa mutware America no go compete na mundu waku tondu ni trained na to necessarily degree kana grade A kana B kana E mundu ucio narahota kuruta wira nena mutugo yes tondu na ndio ile tugwika mheshimiwa ni tondu actually mwina wira muingi muno na gwicia nikio mwita mheshimiwa na nikio muruga haria mbere ni tondu taru ndio kana hena no menyete ginya githomo gia secondary kia university after secondary no ndurabatara gwikirirwo muno ni tondu
wa generation ino toguo ndungu aruiga uhoro gie mawira ta maya turetherwo ni kuri githimi na gikiro kiria ringi andu mekurorwo na ndio kana nginya ndeto ni uragariurana nayo ya ati kuma form 4 ri andu aya ni kumarathi andu aya ni marahota guthie university to kwina model njeru ino ya funding na ndwingi muheshimiwa kurigana na maundu maikarite thaici ti kwega ucio ni uhoro wagirirwo gwikirirwo tondu riu thaici certificate ya form 4 titwara gwakoragwo tene ya aciari aitu ati wina certificate ya form 4 ni uthomangite thaici wina certificate ya form 4 uri uthi undu urakora nginya andu marathie kuria wira wa kuhata mena degree competition eri iguru muno na nikio ta kuria mathira ndambiriirie program na ndamikira last year na ningumika this year ya guthomithania nginya kothi cia moko ti othe marithiaga universities ti othe meguthie colleges agetukuma twara TVET gituma twale polytechnics na nikio kuria mathira every year starting last year ni ndwaraga anake na iritu 1,000 polytechnics magathome kothi cia moko tondu mwana uyu ringi arikia form 4 muciari ndari no hoti wa kumutwara hau mbere kana ringi ndaneka wega ti othe magiaga and that is the fact ti othe mekugia A ti othe mekugia B ti othe mekugia C kuri mekugia grade ya thi acio magia grade ya thi matane to university where do we take them tukumarekereria mathie makaninwo ni njohi na nikio ndarehire mubango ucio wa kuoyaga anake na iritu 1,000 ngamatwara polytechnic magathoma plumbing mechanics electrical fashion and design catering beauty and hairdressing kothi iria mundu egutura aririire thaici ugithi no uthie gicagi fulani wethe plumber wagite urure ku wage plumber na wamuona atinda gwaku ri hwaini ukumureha ciringi 1,000 so handu hana kiaya maturage buroti mathukagio ni njohiri giukana mubango wa ngiheana basari na wayanga mathomithia nginya driving kothi ici cia moko free of charge na makaheyo certificate qualified cia NITA getha mundu ucio athie kuoria wira ri ni mundu qualified na ndamuthomithia driving ndiramurihira cia guthoma na cia license tondu mundu uyu wajia kumwitia 3,000 na ni hindi auma cukuru cia license ona muciari ndangi afford koguo ngibanga ngamuthomithia na ngamurihira license at least riu igatigwo riu ni gwetha wira so I agree with you na tungenyitarira ithuothe uguo turia tongoria to make sure ni turekera skills kuri andu aitu alamatanithi university magakorwo mena skills mararira mundu ucio gutire hindi akaingira group inde njuru cia wikinai gutire hindi agathie kuoya indo cia andu tondu ena kothi yake arithia gwetha wira wa mathomithi horo wa welding rira turaka mashukuru niyo turiheaga wira wa gwaka matirisha na mirango rira twa mathomithi horo wa electrical niyo maratwikirira tukamathomithia nginya horo wa gwikira tiles rira turekira school tiles magatwikirira tiles at least that is the real bottom up gukuria hustler nation nigetha mundu ucio kothi iyo egutura ririire so all of us twina responsibility twina role ya gukuria mbeu njithi tondu na tungiaka barabara na twake mai na thondeke mai na twake mashukuru but our youth capital yule tutingikorwo na future koguo no nginya twake barabara twake mashukuru twake kiria kingi na mwena uyu ungitunyitirire mbeu njithi thank you no gamuno makiria turathi na mbere na gugicira cigie ruriri waigua tukiaria cia mathira ni tondu andu acio maragia o ruthiomi ru turaria no waigua ni mwecimu twira kithiru wa studio koguo tukiaria cia mathira turaria cia mathira cia gwitu Murang'a cia kuria Kirinyaga ni tondu no nginya twicirie horo wigie rucio na uria ndaigua ni ati rucio rwitu rwigithomo-ini especially kuri andu a methukuru hatiri undu ungi na ni njira njega muno makirinde heshimiwa mekunyitira githomo na njira hana uguo ndenda gamba kuririkania horo wigie ro githomo giki turaria horo wakio ni tondu kuria tips Thika Institute of Business Studies ni marakungwira miaka 20 ya urutani wa gikiro kia iguru Tips College ni mehotanire thini wa sector ya technical education kule marathomithia makiria ma kothi 90 no igwa twaria kothi orori horo wacio iria hitukie ta hospitality business uhoro wigie IT uhoro wigie maundu megie uthaka social work and community health uhoro wigie hairdressing uhoro wigie beauty engineering mass communication uhoro wigie memerekia ni twaririria no uhoro wigie driving wathi kuria gwa tips maundu macio mothe ni ukumakora
lecturers ao ni agikiro kia iguru ni andu maguthomithio thie wone wira no ti ucoke kirathi ringi thie wiyandikithia umuthi ihinda riri mahingurite karango kana kanya kana gatirisha ka January intake ya 2024 itha ici ni mahingurite kanya kau na no ukorwo kiamikira mathomo maria wiriririe kothi ro yothe iria wiriririe toro to nginya nyita university no thi haria college wambiriria huthi wambatiritie kahora namba cio cia thimu ni 0715 06 7272 0715 06 7272 kana 0793 68 48 97 and Thika Institute of Business Studies, a highway of future success. And niria nao na nigetha ukorwo ika kothi iria ngoro yaku erireirie turiro hau no yagurikanire na besha the degree magana mathatu ngirigana rimwe kana bona thia ngiri 10 njirari huthu muno makiria thimo yaku tengera hari ha M-Pesa pay bill number ni 137171 account ni mwandikende mwakei kira 99 nigetha tukune ngiri magana mathatu ngirigana rimwe kana bona thia ngiri 10 niko tukira 137171 account ni mwandikende mwakei wikire ciringi 99 wihotanire kimanjika kia ngiri magana mathatu ngirigana rimwe kana bona thia ngiri 10 tukeinekereria ithaa riri ikigera thaa 2 cia rucini ni tugukorwo tukinengereria muhotani witu wa keri kimanjika giake wa mbere ni arikia kunengererio ni nonsense bona no tugithie na mbere iguru rigie ndeto ino na hinde turari horo ye future wari horo ye mawira monekete ma andu megutwarwo nja rimo itaga mundu okia gwikirire mai kana guthondekere thitima ona ti muthenya mugima mathaa mare gwikara hau kona tongicoka thukuru wiki kothi torubesa iria urondo raruta ndungiciona we na ni horo wa matiti kinyururi kana kigathi none ati mawira maya andu ingi ni mathia monete matari bata na andu makoneka tari ta andu aria maguire makiambiriria gwika kothi teno mundu nagata kothi ici ni cia andu aria maguire ndio ungi advise andu aria me mucie thaici aria marekire form 4 marana igoro maratathi mao mundu ona ndanathie campus kana nanyita i kana b ungimera ati guciria model ya githomo ri ni yeherete kuma competition igatuika about innovation riu tatene ni twendaga kumenya ni thukuru iri kwira itukire ni mwana uri kurari na bemwe no wakorwo uhoro ucio nginya no ari nginya corruption andu ni mekuhongana getha thukuru ciao cigirirwo no ngirora maumirira mohoro wothe ri tari andu aria mena bia muno tha ici ri you never talk about their academic credential andu aria young abia na andu aria uruga maretwo content creators ugoka gakora mundu ni arokire na idea njeru na mundu ucio ngirora muhuko wake ri ena bia fiu ugakora mundu ndaikagira thuti no ni oi cooperate na camera eno ni oi kuhuthira drone uguo ti horo wa competition anymore it's about innovation nikiona mundu ni atwikire na bemwe aturage na bemwe yo ndio ari wira wake no ugakora maisha makinya handu hangiri na bemwe yo ni thiraga tauni ndatwire ndi na bemwe no ndagithire na mbere gutuika na bemwe to ni ndamenya uria ndirenda gwika ndaki na systems cia ku nyitirira hau no he andu matengeraga muno ona muciari wakora atengeranitie muno kuri ha thukuru ya goro no darekira mwana mbeo ya gwiciria undu different kirona mundu ararikia thukuru karikia college university agacoka mucii tondu hari kwiganithia ni wega tugeciria maundu ma githomo tugeciria na innovation na go create competitiveness ati ungikinya kuria America ni ukuhota kuruta wira taru ungirora population ya kuruta Italy na kuruta Germany uthi urore andu aria kuru ni waingi gukira andu aria young na ithuĩ gũkũ wakora ithuĩ twĩna thĩna opposite andu aria young ni waingi aria mena hinya ni waingi no matiragũteithia no ure nkiruga tungi create undu ucio ati turahota kuruta product ya mundu no guo niguo korwo thĩna wa Africa capacity building wa create mundu
sorry ungithie na rute wira kundu kungi nigo fill gaps iria cina kuria na ungirora ta tha ici ri twi ciana ri tweragwo tourism kana utalii niguo urehagira Kenya mbia nyingi muno foreign exchange tathi urore tha ici ni foreign remittances mbia iria cia andu aria a Kenya aria menja iria maracokia mucii ithiete igakira nginya utalii nona uguo ri ciana ici no tucieherie tungicikreatira capacity matiga gwicira no nginya moke TV-ini capacity ati mundu ucio no ononge akihaimba ndege athie ni ekota kuruta wira na acokie mbia ona agiakaga bururi wao. Yes, na turi ha mweshimiwa na tigo gutega ri mawira-ini maya maraheanwo ri na maya opportunities turetha ri tondu twi Kenya ni njarie muno ri ni murageria gutigirira ati tutikwaga andu ta kibao kuma kuria mathira tungiikia thiini wa hatu kumagaria nigetha makama tayo hende no kora twikaga ni guguthie thigari kuria Haiti ri onde lebangite Samido akiregire guthie onde lebangite nigetha andu akwa kuria mathira ri makioneka nyamu. President ni erega guthie China agitwira ni ona mawira mandu ethi I think around 5000 na ndikirio hau no ngukibanga kaundu nigetha nyone ona ithu no twakigunika tondu ngemi ciumaga na mucii na wega ukiumaga na mucii na yanagiria kayo koguo hara ndaigua opportunity ri tugagitwara andu aitu koguo tutigetukireirwo hara twaigua handu haratwarwo andu tugagitwara. Challenges ingi muheshimiwa mathukuru mena yo na ni horo wigie maingi ni mathitangitwo muno ni andu aria maranjorithia nao ni gukorwo ni maremetwo ni kumariha undu ucio naguo ungitwika handu na njira hana tondu na andu a mathukuru ma principals marauga ni thirikari ni regete na mbeca kwari na thina ni capitation ni raceragirwo muno na ungenda riu kumenya economy ni racoka reri-ini ni thirikari yajia kurekereria mbeca on time ungirora la tukihinga mwaka ucio rathirire financial year iyo yathirire June last year mbeca ciothe cia county government ni ciarekereirio for the first time mbeca ciothe cia NGCDF na NGAF ciothe ni ciarekereirio na riu turenda gukinya handu mbeca ici cia capitation cia macukuru ikarekagererio on time na nigetha mwarimu uri uthire akomba mbeca kana akomba food staff kana indo iria ingi akahota kuona mbeca cia kuriha na maundu maria mangi koguo progressively process to make sure ati riu ni twa bridge the gap na nigetha akorwo ni mbeca icio cia capitation arutani matige guthineka ni twi ni mathinikaga mathire makomba indo mbeca ni icereirwo ni kurekererio ni treasury of course ara ma supply ile makamatwara igotini tutirenda riu tukinyage hau ati cukuru rira twaro magotini rire mirwo ni kuriha na riu mbeca ta ici cito cia basari tarau mbeca iria ngaheana ruciu 35 million kule cukuru cito ciothe cia day schools of course riu ndikuhopu gwe cukuru ya mathira ya day school ingitwarwo igotini na tutindike wira wakwa riu ndita mumbunge ni gutindika mbeca cia capitation cikarekagiririo tene na nigetha cukuru itikaremwo ni Quran. So that is my role as an MP to make sure mbeca ciakwa cia CDF ni irahuthirwo wega mathira na ici ingi cia capitation ni ndiratetera nigetha ikarekagiririo ihinda rira riagiriire. Gwenda tugarurirwo hanini bwana Ndongo ni tondu ni twahutia cia githomo wega na ndakena ni tondu uguo ndetuyo turamemurika ni tondu uria ithuĩ turarikirie thukuru tigwa mekuo makarikie na makore mieke no nginya makome na innovation iyo turario horo wayo na mateithirio ni aheshimiwa na aciari niki kiuru na ciringi ndetu no ciringi ndigithire at 162 urona tuthiite atia ni tondu riu turaria nginya andu me biacara-ini magiraga indo na guku nja magiukaga Ndong'u kai tugukinya handu tu ni Zimbabwe marakuaga na ngonia ucio toria mweshimiwa urona tugithia atia toria mweshimiwa tutarangia mweshimiwa tajiti urui uria urona tugithi na ciringi compared na dollar urona tari kwega uthia atiriri ungikoma thibitari ihinda iraihu ri
ukiuma ona ni umurikagwo ni riua ukona ndumenyerete na mwiri ni ukowe muhiju riu ngirora tiga wiciria no horo wa Kenya wiciria horo wa thi ngima turari na miaka tairi yani ithwe kwanza twina munyaka muno kwanza ithwe kwanza andu ethi ni turonire kiundu giukite ukona ndege cie parking ndi ndona ndege cie parking no ni wonaga mbica cia ndege uguo na undu ucio ndirari horo wa covid the world had shut down completely uguo gutire tha ici ni hindi ya recover no nginya tunywe tujuici tudogo twa kiuchumi tondu ni kuritu guothe ungithia America mararirira undu umwe ungithia UK mararirira undu umwe ona ungithie kuguothe ona taru ungithie ona regional rore bei ya maguta for instance na wike maundu mothe ugukora we are the same to Kenya tu turi handu hau na riu ri ithe twi middle income economy to stabilize the kiundu enough ya gutu cushion uguo likelihood yari gucoka thi gukira kwambata given the conditions cia covid ati ni tware magwo nginya kuma nyumba wi Nairobi no ndungikinya town so na murahinga by them na muraigira rucini agatha cigana so iyo ni recovery I think globally even locally twi handu ru ni hindi turambia kumenya kuria ringi kumenya kuruta wira undu ungi ona ingikinya igana ria naite no yage gugakinya ria naite na yage gucoka ndore kinya igana but gushiria turageria gwetha a new point of stabilization globally and I don't think we are the worst we are actually one of I mean if you are the 29th fastest growing economy it means you are doing 29th best things in the world we are not at our point yeah tutigo kinya mere makindo kuga atirire things modu ti moru uguo tureci ti moru uguo no ngirora no ngiuria andu othe ona muthungu ni agukwira andu auti kidogo no ndure maronjorithia muheshimiwa ni mara feel ni marahihinywo kaundu especially mathia kugira indo na nja makirehaga guku Gushiria maina one thing we must agree is that we thina wa Kenya peke yake ni global problem no girora hena factors kadhaa maybe no go wetere oigire tu hena factors iria iratuma shiringi ikorwo ikihinyiririka ikiringithanio na dola one of it ni ati exports citu ni ikoretwo igithie the for a quite period of time na riria tutara export indo kuma na nja supply ya dola ni thiaga thi tondu riu tutiratwara indo uguo tutirarihwo na dola supply ya dola igathie thi na koguo shiringi ikiringithanio na dola tondu thiaga central bank ugakora reserve citu cia dola gutire dola iroka tondu gutire indo nyingi turatwara na nja na koguo shiringi itu igathie na mbere na kuhinyiririka koguo kiria twagereirwo riu twikirire ta thirikari ni to export indo iria twagereirwo kone mahua na indo iria ingi na nigetha tukorwo na supply ya dola nigetha shiringi itu stabilize. Number 2 ngoretwo na problem as a person na ndaiguire president hindi ngi agwetete kaundu gaka uhoro wa gutrendaga kana uhoro wa gutwika dola niwe la determine economy ya mabururi mothe ati bururi wa Ruraya wakorora hanini tu kana waita kimira mabururi maya mangi mothe makoya gashifu tondu tura base economy itu na mbeca ciao na koguo in America ni gukoretwo na inflation high rate of inflation for some time na koguo inflation yao ira affect ginya mabururi maitu tondu tutirendaga na mbeca ciao na niho president riu okire akiuga we need to look at that and ni tutigaga gukorwo ati ithui turaritwo uria dola ireka akorwo ni bururi wa America ona ithui tugakorwo ni tu affected ati makorora na ithui tukoya gashifu na ithui tithina witu koguo I think there are a number of factors iria iratuma shiringi ethiethe but to Kenya ni mabururi mothe na ithui at least
tungirora exports citu tugerie go stabilize bururi ndio kwagera. So it's a global issue that ikwenda kurorwo na mirengo yothe, ni tutigage gukorwo ati ithuĩ bururi wa America wa korora tondu kwina inflation na tondu turatumira dollar tugakorwo na ithuĩ tuona thina. Ti thirikari yaimwe nĩ gũthaitĩra. No, nĩ issue ya thĩ ng'ima gũgakorwo kwĩna thĩna ũcio. Aya, atiri mũndũ gwĩtwo tondu nĩ twaingĩra mwaka mwerũ na haha nĩ tũkũingĩra na mũheshimiwa nĩgetha tumenye kana Keno na Marua nĩ irakwo. Ũhoro wĩgiĩ project nyingĩ nĩ iramũrĩkagwo mũno na kũrĩrĩrio gatuĩka no mbeca, thĩna nĩ mbeca, nĩ mathirĩ na kwĩ maũndũ mathiĩte marũgamĩte mũno matukũ macio mahĩtũkĩte. Nĩ ũrona ta kũgĩa no ũgarũrũku oro wothe ona thengia gũkorwo president nĩ areta ma minister magĩikaro na kũratuĩka kwĩna hahũ nyingĩ nĩ tondũ amwe matiramenya kana nĩ gũikio nja kana nĩ reshuffle gũkorwo ĩgĩkwo kana nĩ atĩa. Nĩ ũrona ta rĩngĩ koretwo igĩthiĩ na mbere tondũ maũndũ maingĩ nĩ makoretwo mahana ta marũgamĩte. Ta rĩu ũgĩkorwo ũrutaga ũtukũ na ngari rĩ, he andũ ta rĩu he ngari ĩtarũgamaga ikorwo na ndereba ta atatũ. Oya mĩoyagira harĩa akahũra mathaa 24 kana 48 agĩthiĩ toro ngari ndĩrarũgama no gũthiĩ. Ũngĩneo ngari ũguo rĩ, no nginya ũmenye ngari ĩno yuma ngia cigana kana ĩ karĩmba-inĩ kana ĩmwe ikũrũko-inĩ. Noguo nĩguo gwĩciria ũtongoria wa bũrũri ũhana. Ũngĩneo bũrũri ũgĩthiaga rĩ, ona he no nginya wambe ũrange kĩraci na buriki wĩmenye wĩgiĩ ĩrĩkũ nĩgetha ũkĩmenye ona mũrigo ũrĩa ũkuĩte ũrĩa ũkũtwarithia. Na niĩ kwanza project icio ciambia kũrũgama ndaigua kaĩ thirikari ĩno ĩgũtũgũthaga atĩa. No ũngĩrora rĩ, wĩ president watara mathirĩ, watara maũndũ marĩa mekuo, watara economy ũguo ũraigua ũhoro wa ndora na nĩwaneo bũrũri na miradi no ĩrathiĩ na mbere rĩ, no nginya nayo ũrange kĩraci ũmenye rĩu nyenderee na bara ĩno ũguo ĩratwarwo na ndarora gĩbeti ũrĩa gĩikaire ũgũthiĩ atĩa. Rĩu nĩ ndĩronire ta rĩrĩa ararĩ kũrĩa Nyandarua araugire bara ĩyo nĩ yakũ. Ũgakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno mararutagwo na thirikari, nĩ ndereba ũcio ũrarĩho mbere na we waingĩra mwaka waku wa mbere rĩ, no nginya nawe wambe ũmenye ngari ĩno ĩngĩ igĩrĩ na haha ndĩrĩ hatirĩ bump ndĩmĩongerere kanjĩ magũithagũithie menye ũrĩa ngũthiĩ. Gwĩciria thirikari ĩrabatara kĩhinda kĩu kĩa mwaka mũgima kũmenya maũndũ ũrĩa maikaire na gwĩthukia. To kwĩrwo nĩ tũgũthiaga we tũthiĩ na mbere ũkarora gauge, ũkarora gear, ũkarora condition ya ngari ũtanathiĩ. So I think twagĩrĩirwo kũria kĩũria kĩu tũgĩthiaga na mbere nĩgetha ona harĩa harakagwo rĩ hatikambie kũmomoka. Rĩu ngwĩciria thirikari ĩna mũbango na mena wĩra mũingĩ mũno tondũ kĩrĩa gĩkĩarĩ kĩnene na project yarĩ mĩnene. And I think also no party ya setup ũngĩciria ũhoro ũcio. Ingĩmenya mũndũ ũrĩa ũroka ngũmũigĩra gĩbarũa kĩnene nĩ ta gũthimĩrwo ibuti nĩ mũndũ wĩna mĩtaco. Rĩu nĩ aramenya we waithĩ ndũrĩ no rĩrĩhwo we nĩ ũbicane na kamũtĩ harĩa handĩrĩire. Rĩu ũngĩrora thirikari ĩrarĩho yarĩ na mĩbango mĩnene na mĩingĩ na warora economy ũrĩa ikaire na ũrĩa matigire economy hana kũringana na maumĩte mĩaka ĩrĩ ya covid. Onayo ũngĩneo bũrũri ũcio no nginya wĩcirie kerĩ. Otherwise nĩ ũkũhara kana ũremwo ũthiĩ na mbere na mĩbango ĩyo ũremwo nĩ kũmĩrĩkia kabisa. So it's good mũndũ wothe na andũ mwerũ ũkamba kũ-study nĩgetha ona ũgĩthiĩ guo na mbere rĩ ũkamenya ũndũ ũyũ ona gacĩra gaka mwathia haha hena nguhĩ haha kana hau mwakinyagia no hakuhĩrĩrie kana tũthiĩ mbere. No wega ku-understand ũhoro ũcio. No wega mũhaciteke tũingĩrĩrĩrwo haha nĩ tondũ ũmwe wa andũ arĩa mahutĩtio nĩ project yaha na andũ a kũrĩa mathere no mende kũmenya njĩra bara ĩno ya Keno gũthiĩ Marua rĩ cabi nĩ kũhingwo tondũ tũiguĩte mwaka ũcio ũngĩ ta contractor arambĩte gũtiria mĩrango. Kaĩ mũkĩiguaga nĩ mũngĩũragia tondũ ingĩrĩ ta tũrĩ ũrĩa gũikarĩte nĩ magathĩti maya nĩ mandĩkaga ndeto itarĩ na njĩra
barabara ya Keno Marwa nä ĩrathiĩ na mbere na nä thiĩte wega rĩu kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ Karatina nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 ta rĩu ndauma haha ndĩrathiĩ Kolonji bara ĩrĩa ya Mwanda kuma Mwanda ĩhutĩtie o ĩno rauga Keno Marwa harĩa highway-inĩ bara ĩyo nĩ ndĩramĩetheire mbeca ĩno ya Mwanda kuma Mwanda gũthiĩ ũguo Kĩrĩmara high school gũthiĩ ũguo gwa Karebe ndauma haha nĩyo ndĩrathiĩ Kolonji nĩgetha mbĩrĩrie gwakwo bara ĩno ya Keno Marwa nĩ ĩrathiĩ na mbere nĩ thiĩte wega no o thĩna ũyũ wa mbeca twĩnaguo wa bũrũri mũgima kuma Keno nginya ũtanambĩrĩria Kangosho bara ĩyo nĩ thiĩte wega kuma rĩu hau Kangosho twĩna thĩna tũkoretwo naguo wa compensation tondũ bara ĩyo nĩ yahutirie mĩgũnda ya andũ na tũtingĩgĩtĩkĩra andũ mĩgũnda yao yoywo andũ matarĩhĩtwo koguo challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo nene nĩ ũhoro wa compensation nĩgetha andũ marĩhwo na nĩgetha bara ĩthiĩ na mbere na gwakwo koguo thaa ici he mbeca njĩrĩga gwetha mirioni 325 cigekĩrĩrwo NLC already nĩ marĩhĩte andũ mbeca iria tondũ nĩ ndekire mũcemanio nao mũthenya wa mũthenya Thursday mũthenya wa Tuesday ndekire mũcemanio nao na makĩnjĩra mbeca iria rĩu matigĩtie nĩ 87 million na tũkĩrĩkanĩra mbeca icio ciambe irĩhe immediately by Monday mbeca icio ciothe ikorwo ciĩndĩhe nĩgetha hote gũthiĩ gwetha mbeca ingĩ tondũ ndathiĩ gwetha mbeca kũrĩa Kenya manora account ya NLC makona NLC mena mirioni 87 matarĩhĩte kanjĩra mheshimiwa andũ acio nĩ mambe marĩhe koguo tũrarĩkanĩra mambe marĩhe na mambe haha Kangosho area ĩyo haha Jambo mambe marĩhe na harĩa Mathaithi Wariruta area ĩyo gũthiĩ nginya kũrĩa Marwa Karatina peke yake Karatina town irenda 1.2 billion cia compensation peke yake ti cia gwaka bara cia compensation kwe nyũmba tũkũmomora nĩ twacenjirie design ya bara ĩyo handũ hethiĩre igũrũ ĩthiĩre thĩ nĩgetha Karatina town ndĩgakue so the challenge twĩnayo nĩ resources no president witũ na deputy president rĩrĩa njĩrĩga gũikara gĩikaro nao na director general wa Kenha nĩ manjĩrire mbeca icio nĩ megwĩkĩra na nĩgetha bara ĩyo ya Keno Marwa ĩthire so maina ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ bara ĩyo ndĩkaga gũthira nĩ gũthira bara ĩyo ya Keno Marwa is a game changer na ingĩ nyingĩ ĩrĩa ya mau kũrĩa ihithe bara icio nĩ game iranyitithania county ciganona ũguo bara icio nĩ gũthira na ndĩna mwĩhoko na tondũ thirikari ĩno president witũ nĩ mũndũ mwega mũno he is a consultative president etaga mũndũ mũgaikara thĩ mũgetha solution hamwe mũcemanio ũrĩa twĩrĩga nake na deputy president Rigathi wa Gachagua na DG wa Kenha na andũ a NLC tũkĩrĩkanĩra mbeca icio nĩ gwĩkĩrwo nĩ minister wa barabara na nĩgetha bara ĩyo yakwo koguo nĩ gwakwo na nĩgetha hote gũteithia gĩtarũ gĩa gatagatĩ harĩ ũkui na ũkinyanĩria aya thank you mũno reke tũbĩtũkĩre nĩgetha tũgĩcokereria tũkũmũrĩka njĩkĩkanio gĩkoretwo mwena wa Kĩrĩma tirĩ na njĩkĩkanio rĩu nĩ mheshimiwa nĩ gũtũteithia mũno wakwa rĩu we nĩkĩo wĩha nĩgetha tũtambie Kĩrĩma kĩrũgamĩte kĩnyitanĩte gũtirĩ handũ kĩrainaina nĩ wega mũno makĩria reke tũbĩtũkĩre nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũtirihe ndereti ĩno na no twarĩrie na nĩgetha nawe tũkorwo tũgĩcoka na mũhwa waku gũka na mbeca ngiri 300 wĩtũkĩra 137171 andĩka ndemwa K 29 wĩhotanĩre ngiri 300 ngiri 100 kana bonus ya ngiri 10 pay bila 137171 wandĩke ndemwa K ciringi 99 tu nĩgetha njũke na mbeca tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ tũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ngoja,
Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Munabii Reverend Mena wa OTC anyitanire na kanitha wa Born Again Evangelism Friday no mweri 19 Januari ni maragwetera kesha nene iri gakorwo rwa bypass stage. Ndungata cia Ngai aria ni hamwe na Bishop Dr. JJ, Reverend Mwangi Zakayo, Reverend Kiongo, Pastor Ben wa Karatina, Pastor Meroge Edition, Reverend Jenny wa Waithaka, Bishop Omaya na Gigi ni magatutungatira. Kigoco gigatongorire muigai wa Njoroge, Hezen Ndungu, Chege wa Wiri, Karagwa Muraya, Mary Lincoln, Waboi wa Njora na Martin wa Janet and the band. Thimu ya kesheno yumite Ezra 8 muhario 21. Nitwehige ikuri irio niguo tuhote kwenyihia mbere ya Ngai witu tumuhoe atugitire ithwe ciana citu nindo citu mwaka uyu. Ni undu horo makiria hura thimu namba 0723 006 332. Inyuothe muri anyiti ogeni. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanira na gishimo jose na ng'ang'a wanyoko maigukudi ya shege ligi nene ya Ngeretha. Ukanahera maimirira imwe kwemwe ni Kameme TV o domana live analysis. Na tougwa tu ukaheo mweke wa kunyita itemi deretiini. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa gafira kari ginene ya Ngeretha. Kameme TV mutegi wa Ruriri. Thank you. No wega muno makiria gatho cia mwanya ni twagicokereria na riu ni gutiri aturatiri ha dereti. No wega ni tuguthererio ni wega ni muheshimiwa mubango wake uhana atia na nigetha andu akuria mathira atikana gicero muthenya wa rucio na tugicokereria thini wa dereti re Kenya be ngũririkani horo wagie mbeca ndakwira ndina 300 kwi muhotani witu wa keri kwitukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mwandike de mwakei mirongo ari kenda na kenda tu ukorwo wina kanya ga kwihotana itha 100 300 kana bonus ya 10,000 ni 137171 account ni mnekei mirongo ni kenda na kenda muhotani witu wa ikere kariri tukumwitate Aleto Felicitas Wago namba yake ya bila kifungu kia mugwanja igire kenda rigetie na 380 Wago we mwega ni kwega we mwena uriku yidi muna wa matu tereke Jackson danyogera kama kabani atu mwena uriku wa matu ni ate wikaga nako
Ugo ni huraga biashara. Umendagiria ki? Umendagiria ki? Ndio guku ndimendagiria mananathi makuma guku kundu gwitagwo Kanyoni. Na urakiona indo ciekuo. Januari irambirie na mbura ndukiri na indo. Guku rimwe ni mangathagia kuria no riu mundu ndangikirira. Mundu angiagia kuria. Ndungiaga gia kuria. Nie ndiragwitira 300,000 ona ndie no horo muingi. Omothe niwe muhotani. Yes. Wago. Ni uguo. Ni gutumirwo any time from now na gwiciria ni guteithia muno. Aya Wago ni akena muno ni ale muni kwaria tondu amahinda ndikwenda kumuiga mitambo-ini muno. Eleke tukinyie hau na nigetha tukorwo tukiinekiriria ndereti na tuguka bwana Ndungu na nigetha mwaka ucio urathirire bwana Ndungu ni kurari na ni turaiguaga kwina njika ikanio ng'ania na ng'ania matiri sawa oyaria ng'ania nake agacokia especially tukimrika horo Mount Kenya ni kurari maundu maingi muno marathia na mbere na ndigwa ta marambiriria bado nginya January itakurathirio guo we matanya maku ma mwaka uyu ngienda tuthia atia atongoria marire atia Dina menya horo wajure tondu wajira ng'ania na ng'ania no ni ngwiciria ona ni tang'ania tini nguga ngwiciria atiriri ungikora mutumia ena ndari nene rimwe na rimwe ni ukora na ti hu akuite ni kuri kuhuhita ngwiciria he andu marahuhita na he andu mena kiroto na he ni mutukanio wa maundu maingi no kuiga siasa cia live ni vacuum ikuo kana niki kirathi na mbere autire vacuum ungejuria because the truth is munene wa Mount Kenya thaici is none other than President William Ruto. Ruto is the leader of Mount Kenya. How I'll tell you. You see, the debate has been that Uhuru is still the king. But how did the king lose to Ruto if he's truly the king? So, he was dethroned by William Ruto. Aikorwo ni manema Uhuru niwe mutongoria wa Gikuyu uria munene piuri wakinyire ati andu ake ndahotire kumatwara handu fulani uguo ni kuga andu aya mathire na mundu ungi so munene wa Mount Kenya thaici ni President William Ruto and it will stay like that ginya riria kauma gitini atagikorwo mundu urarugama nake kuri acio mararua auga ni ngukuingata guku getha atongoria andu aya atagikorwo andu acio ni maumete UDA kana kuria maumete they are all working towards the same thing for the same person which is President William Ruto utire mundu umete akauga ni ndire wa UDA ndenda kwanjia kiama giakwa metheinie na ni umurauga kana ni umwerera ni rona ndigwete umwe kiari so they are all working towards the same person na nguga uguo tondu riri andu ni makinya handu ugatema muti rimwe ukagwa ukauma na ibati ria gwaku no ni wagutemete andu ni ngimakire kane twehenirie na guthura Ruto no mena miaka ngituge 10 megwika atia mwisho megucoka mwena wa Ruto no andu mangikara mahurunjukanite ri he mundu ungi ukahuria andu ariku uguo reke siasa cithii uguo irathie ni ndirakena muno tondu to the end it will work for one man is the leader of Kikuyus right now it's only William Ruto atirire mheshimiwa Eric hindiria muthuri gwitwo Ndung'u gutwira ati mutongoria wa kirima ni Ruto ndrona taratwegeka ndona taratutwara gacira gatari kega ni tondu how mugeni agiuka ate gutongoria muci wene region
riri mundu uria munene muno uria uthuritwo ni andu automatically mundu ucio ni utwikaga mwaria wa region iyo thirikari-ini tondu gutire mundu ungi ugikiaria handu acio hena mundu uria munene muno thirikari-ini. No wa mbere twambe twitikire president wa bururi uyu witu wa Kenya ni William Ruto. Munini wake ni Rigathi wa Gachagua. O ruriri nginya karuriri karia kanini muno ni mari mundu uria maragiriria thirikari-ini. Ona mangikorwo ni MCA niwe mundu uria munene muno ku kana ni mubunge, mundu ucio rira metana kwaria maundu ma thirikari kana maundu mokoria kana maundu ma ruriri rwao, mundu ucio niwe maragiriria. Koguo ndiwe ndereti ino irathie na mbere riki gutire giti ki vacant, giti kia president ni giikarire, giti kia deputy ni giikarire, gutire na githurano rucio, gutire na githurano next year, gutire na githurano muthenya ucio ungi thiini wa kirima. Mutongoria wa kirima thuragwo na kura, ti kunengeragwo. Mutongoria wa kirima hindi ciothe ni guthuragwo ni andu. Mutongoria uria munene muno muthure ni andu thiini wa kirima ni Rigathi wa Gachagua, and automatically ucio niwe mwaria wa kirima. Na gutire mundu ungi ungiuka ugere unini ni ngwaririria andu a Mount Kenya. Riria thirikari irathondekagwo ritwo ni Rigathi wa Gachagua agitwaririria akiaririria tuheo cabinet secretary wa kigina wa mai wa internal security wa maundu macio mangi mothe. Andu acio angiri kai mariku Rigathi wa Gachagua niwe turona akiaririria urimi wa Mount Kenya wa kahua wa macani wa iria. Na by the way ngwire maina maundu maria Rigathi wa Gachagua ena bata namo ti uhoro wa kwirwo ati niwe aratongoria. Ndari na bata na uhoro ucio, ndari na bata na kwirwo ati niwe kingpin cia naku. Fataria enaguo ni kuona murimi wa kahua ni ekira kindu muhuko, ni kuona murimi wa iria ni ekira kindu muhuko, ni kuona murimi wa macani. Ucio niguo uthamaki, ucio niguo utongoria, kuona ati andu aria makororete iguru ni wa mateithia mathina mao. Ucio niguo uthamaki. Uthamaki tikuoya kamera ukanirira ati we niwe kianga we niwe ki. Uthamaki ni kuoneka ugitetera andu anyu aria marari makahua, aria marari macani, aria marari mairia, umekire kindu muhuko. Na Rigathi wa Gachagua ni augire angikorwo egwitwo mutongoria wa ruriri rutari kindu muhuko, ruriri rurahinyiririo urimi-ini wa kahua kana wa macani kana wa iria ndekwenda. No angikorwo first priority yake ni guteithia murimi wa Mount Kenya, then how ni egwitikira atongorie bara. Tariu aratongoririe bara yako ni na njohi Mount Kenya. He has succeeded. Daishi wathi urakora na kemeso baburoti. Ucio niguo uthamaki, ucio niguo utongoria, ucio niguo mutongoria uri urendwo ni andu. Akauga njohi ni guthira eno eroraga andu poison. Onakorwo hari karacoka ndironire karetwo flying horse. Na ndiramwira riu kwi kange ningi kararehirwo aranjira within 1 week gakorwo gathirite. Ucio niguo utongoria ti kuga ati angaki utongoria ni gwika cieko. Akauga akorwo ni arimi akahua ni ngumatetera, akorwo ni arimi macani ni ngumatetera, akorwo ni ciana citu iraninwo ni njohi ni egutongoria, ni gutongoria kunina mathina maria maragumira andu ake. Ucio niguo utongoria. Na no ngurie kwi mundu ungi wonete agika maundu macio tiga Rigathi wa Gachagua. Gwetera umwe, gwetera mundu ukoretwo akihurana na njohi Rigathi wa Gachagua, gwetera mundu ukoretwo akihurana na cartel cia kahua Rigathi wa Gachagua, mundu ukoretwo agithaitira arimi iria Rigathi wa Gachagua, mundu ukoretwo agithaitira urimi wa macani Rigathi wa Gachagua. Ucio niwe mutongoria wa Mugikuyu uria uratongoria Mugikuyu egwatire kindu aikire muhuko. Hau ri kaundu njera kuga nona uria watuma mundu igwe au no uhure ruhi afutake na hau uhimbirie ujire mani no wira ana uhure ruhi na unduire mata na ujambie kaigire uria ureka ri na uria uratuma andu maigue ri mone mundu tofauti muno. Andu maririkana uria watumire maigue gukira uria ureka na ngiagree na mheshimiwa na ninge ngaregana nake. Uhuru ni arakite bara muno
tigo ona icio tukoragio horo wacio na ugejuria critique ya mwige ko nayo ya deputy president ni tarathi akaigira kamutego karia Uhuru aigirire ugakora tarua thi Bomet nironeka tarenda andu a Bomet gutukira ithui Uhuru okaga guku Mount Kenya agatunegenia athi Githumo agathie gutheka ukaigua kawiru keo ona ukirutagira andu acio wira nduramatuma maigue wega na okou hena vacuum ni vacuum yo uri andu maraigua ti uria marekirwo ni uria andu maraigua na nikio ungikora ru kwina tumundu tatu wakora ru ri okone ndende ucio tukiciaria cara rukuri he undu aratuma andu meigue ta githomo kiracoka aka invest nginya ma drones akakuonia thukuru ikiritwo kabro ukaigua kahe mundu haria niguo oguo ni wega deputy president akaigire kamutego keho Uhuru aingirire akwa na torakirira andu kana uramera ni ndireka uguo ndireka uguo uthamaki nduhana uguo otoguo kuga he kindu gitagwo hinya na uthamaki uthamaki ina githungu kuigaga atiriri power is personal authority is positional ni kuga atiriri ati ungieheria kiti kiria kia deputy president ri personally no atuike munene taruma ina njega ndari giti no muona athiite na andu aingi muno tondu enaga power fulani so no wega andu macraft uhoro ucio wa okonwe munene haria ri warikania na authority ri tathi haria he power ati we mwene ni unatuma andu maigue haha ino ni njamba itu na ndirauga ati matireigua ni njamba ni uria uroko nawe appeal yaku he andu cognitive ndehana material niona he mundu aingatirwo na waikamba akimeraga uria amakire bara erirwo kuja bara cia kuthie uguo ni wega tukirutagira andu wira na ithu tumenyere kumathaitira no tuhote kuiguithia andu ona gwikuritu kuhana ho I guess nani tolera aya uhoro igi Esther Maina deputy president ko itongoria ndeto ni kona tagirire Esther Maina no ndirakuwa musirithania ate musirithania wa mutuirie cira na njire tare yake hothe ngoro na ucio ni okuma uri undu mwega ni ungejuria because ona ifuku kirekaniro kio Kenya we nikiuga ti wega kwireheria aiko ni aguthire uru ri guciria kwi watho ni toria ru tungithie ninge tuhitanie uture unjohagia tondu we no wagire ngari kana wanyona ukaminjiria mai nduhe lift na ujaririe wega igweciria ni ideally you see how that will come out wathi wakora mutumia mugikuyu wa muruta tondu we ni we wina authority ni unatuma andu maigue kaundu kauga mundu no erihirie kone ni gutigana naguo aya nigetha tuthie hamwe cimwa tuigue woni wake ni uriku le Kenya begurikania ati no ukorwo kigira ngundu kuria mwena wa Naikuru ni city by the way na Username Investment Limited ni maragwitira Serenity Springs kuria Lanet project ya kundu gukurite muno makiri ndeka 20 kuma tauni ya Naikuru na ihutite frafra ya Naikuru guthie all Kalau kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kundu guthaka gwa kirathi ni kundu ungiaka mucii thini wa city ya Naikuru nigetha ukorwo ugikenera uthaka wa Lanet na kwionera Lake Nakuru. Kwina mai na thitima estate gate na frasha thini ni thondeke wega muno makiria thogora ni milioni 1,499 wiki deposit ya ngiri 50 shigire kwa hinda ria thiko 30 no uri hoka kahora uheo ginya mwaka mugima na kindu tugaga installment guthigocana ni Jumatano na Jumamothi na gutire na marĩhi ma transport urabatarwo kwandika kiugo Lanet utume kuri 2324 andika kiugo Lanet utume kuri 2324 kana mahorere thimu kuhitukira 0725000222 0725000222 na nigetha ukorwo kiaraniria nao umere woni waku ni uri kuigururigia mirihere no kwenda guthie kuona ri ni tondu tugaga kaba kuyonera gukira kwiragwo okay ndina ngiri 300 na nitini ndina cio by the way ni nonsense na ni agukunegereria no wega nguririkania ati ni agukune ngiri 300 kwitukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mwandike Demwa K wikire
99 nigetha wihotanire 300,000 1,100 kana bonus ya 10,000 na ithuĩ tukorwo tũgĩtiria handereti noni nake okĩorere mwarwa kũnengere kĩmanjĩka kĩa 300,000 1371 na ndikande mwakei 99 peke yake. Okay, tukicokeria mheshimiwa ndiye kana waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mũndũ wĩtwo Ndung'u na maybe mheshimiwa otorugo oiga DP nĩwe mũnene mũno agĩrĩirwo gũkorwo akĩoneka nĩ kũgitĩra aragitĩra no rĩu kũrĩa ũgeni tondũ Ndung'u oiga atĩ president gũkũ Uhuru nĩonekaga tena mathũgũta na rĩu ũyũ kũrĩa ũgeni aroneka tambia kũatakia andũ ana mũciĩ nĩona ngwatanĩro ĩ njega mũno makĩria. Deputy President gũtirĩ mũndũ watakĩte. Deputy President nĩ gũtũtara aratũtarire ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ na nĩwe akorwo kwĩ mũtongoria ũkũragia mbeũ njĩthĩ kana ũnyitaga guoko mbeũ njĩthĩ nĩ Rigathi wa Gachagua na nĩ etĩkĩtie ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. And a good example nĩ etĩkĩtie ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. No rĩu rĩ ndingĩgĩtuĩka nĩ niĩ mũmbunge wa Mathĩra. Let me give you a case example. Ngorwo nĩ niĩ mũmbunge wa Mathĩra thaa ici no njoe kamero nyanjie kũrũra Mathĩra ngiuga nĩrenda gũtuĩka deputy president. You know, ona gĩtĩo kĩene ngĩkĩmũhe gĩtĩo. You know, rĩu ũmũthĩ ingĩanjia kuga nĩrenda gũtuĩka deputy president hau hena gĩtĩo. Ndĩ mũyuthi youth, yes, na ndĩna ambitions. I am ambitious. No ũmũthĩ ingĩũkĩra nyite kamero njuge nĩndĩrenda gũtuĩka deputy president ithe ndiakĩmũimĩra gĩtĩo. Nĩkĩo aratũtarire aratwĩra twaumire gĩthurano last year. Ona tũtirutĩte wĩra. Mutireke twambe turutire andu wira twambe tuhingĩrie mwananchi irekanĩro iria twamwĩrĩire then kũu mbere nĩ tũgacira ũhoro wa gĩthurano tondũ nĩ mahĩtia na nguga haha nĩ mahĩtia atĩ nĩ twerĩire Wanjikũ maũndũ mana tũkũmũhingĩria mabarabara maĩ na marĩa mangĩ handũ ha gũconcentrate na maũndũ macio rĩ twanjie gũconcentrate no gathurwo kuona nĩ kũimĩra Wanjikũ ũrĩa watũthurire gĩtĩo. Ona ndikoimera rĩu president ndikoimera Wanjikũ ũrĩa watũthurire gĩtĩo. Koguo nĩho aratwĩrire tulizeni boli mambo bado tũrĩ o haha gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ twambe tũrute wĩra tũcoke tũke rĩu gĩthurano gĩakinya nĩ tũkaria. Number 2, Chief Justice Martha Koome araugire mũndũ wĩna wũira atĩ kwĩna jaji wĩkĩte mahĩtia oke. Deputy President nĩ mũndũ arauga fine sawa niĩ ndĩna thĩna na jaji ũmwe warehire macira akĩnjigĩrĩra akĩhenania igoti-inĩ tondũ ahenanirie igoti-inĩ. So Deputy President arakiuga fine nĩngũgĩũka nĩ jaji ũmwe wĩna mahĩtia na mahĩtia korwo nĩ mahĩtia rĩ Judicial Service Commission ĩkĩrore. Deputy President arahĩtĩirie ha. Martha Koome nĩwe ũraugire akorwo we president kwĩna jaji wĩna thĩna nake rekuja follow the procedure. Wagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ Judicial Service Commission uge jaji ũyũ ena mahĩtia 1 2 3. Deputy President na mahĩtia marĩkũ makuga jaji ũyũ ena mahĩtia 1 2 3. Na arms ithatũ cia thirikari judiciary, legislature ithuĩ na executive ithuothe nĩ kũrorana tũroranaga. Judiciary ĩngĩona niĩ ndĩ mũmbunge ndĩna mahĩtia nĩ njagĩrĩirwo kuoerwo ikinya. Judiciary mangĩona president kwĩ handũ arauna watho president nĩ agĩrĩirwo kwĩrwo nĩ ũrauna watho. Judiciary no maroraga. Judiciary nĩ ithuĩ tũmaroraga kũhetũkĩra Judicial Service Commission. Ngathiĩ hau ngauga jaji ũyũ nĩekĩte mahĩtia kana nĩ tũkai tũnini matiagĩrĩirwo kwĩrwo meka mahĩtia. Angĩkorwo we Martha Koome president ahĩtia nĩ ekũmwĩra nĩ ahĩtia rĩ mũmbunge ahĩtia ũrĩa wĩ legislative arm of government ahĩtia nĩ ekwĩrwo nĩ ahĩtia rĩ aya mahĩtia matikerwo. We check all of us. We tũroranaga ithuothe. Koguo Deputy President matutie mahĩtia ahĩtĩtie jaji ũcio nĩ ahenanirie akĩmũigĩrĩra. Koguo arenda gũthiĩ kuga jaji ũyũ nĩ ahenanirie igoti-inĩ na akĩrehe ũira wa maheni. Okay, nĩ wega mũno makĩria rĩu ndĩ mathaa mene ndĩrenda ngũhe second 30 nĩgetha ũtirihe na nĩgetha nake mheshimiwa atũrĩkĩrie. Rĩu ũhoro no gũthiĩ mũkĩaragia no mũrohĩga rĩu tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩngĩ. Ciria niĩ nguga atĩrĩrĩ ao tũkĩaragia na mwĩroreri maũndũ ti moru ũguo tũreciria ti moru na tũngĩũmĩrĩria haha rĩ nĩ tũkumĩra tu tondũ eko nĩ mũĩ kũndũ ndĩrarĩria ithuĩ tũĩkaine nĩkĩo na nĩkĩo twĩtagwo rĩmwe ici tondũ andũ aingĩ matumenyaga ũrĩa tũthondekaga indo. Ũguo nĩ tũmĩrĩria ngwĩciria niĩ nĩ ũhoro wa gĩthomo na economy siasa tũkaruta cioka.
Thank you. Muhesh ndira kunagire kanya gaka ugenda kwira andu amathira tugitiria. Asante sana ndakena muno maina ni guka gukona nigetha tucire njire andu amathira. Rucio tugicemanie kuria Karatina Stadium turugurie wa Mumbi masomo kwa wote program na nigetha ciana citu ithome o rucio. By the way ningakorwo nginyita cabinet secretary wa mai ugeni kuria mathira around thaa 3 haria Ihwagi. Muradi tugakorwo tukiruguria na tucoke turugurie muradi uria urambiriria wa kuhe wodi ya konyo mai na koguo rucio ugakorwo we muthenya wina maundu maingi muno. Umuthi thaa 8 ninguthie kuruguria waki wa barabara ya haria Mwanda ningukorwo hau na mainjinia oguo mathira no wira tu na njiri andu amathira ni ngatho ni guthie na mbere na kunyitirira na mahoya manyu na nigetha tuthie na mbere na kuruta wira. Kirema ni kiega, nyumba itu tuikare twi kindu kimwe tondu njugu itari ndundu ni huragwo na njuguma imwe na kanyagatu ni mwamukaniro tunyitane turi nyumba ya Gikuyu tuikare wingi witu niguo hinya witu utigakorwo no mwe witu gukorwo nja ithuothe tuikare hau thutha wa mutongoria witu Rigathi wa Gachagua niyo ikore aratutwarana nigetha tumathe thirikari nino ya William Ruto. Asante. Thank you. Noga muno makiria na ndakeni ni mutaratara ucio wa githomo ucio no angenia na no ni ndio wa mathira ni ati andu a mathira nio tuturaga nao guku na ruthiomi rwitu no nginya tunyitane na tukurani na kumurika rucio rwitu ni kindu kia goro muno makiria. Thank you. Noga muno makiria tumana muheshimiwa akore mwena wa mathira Eric wa Mobi tumana mundu wetwo David Dongo thiine wa studio muthathori mundu megie utongoria na utati hau ni hoto gukoro tugitirihira nigetha na Kenoni oerere mwaro ni tondu ngwiraga kimenyo mwe ndagituraga noka ne gukuhe besha 300 kuhitukira 137171 demo K peke yake na nigetha wikire 99 no ni akune 1000.